Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Moses Kuria nĩarutĩte ũrathi wa mwaka wa 2027 na nĩokĩte akaheana no ũgacida ithurano na akaheana itũmi. Kũgerera mũtambo wake wa X, Moses Kuria augĩte ũũ: the more things change, the more they remain the same. Okay? The 2027 presidential election will have the same intrigues and outcomes as both the 1992 and 1997 presidential election. I was in the heart of both, so I know. I will explain more in my next TV interviews. Moses Kuria nĩagweta mwaka wa 1992 na mwaka wa 1997. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩrĩ, no warũgama president na no wacinde. Definitely Moi ni ari president na ni kwari na opposition, na Moi ni ashide ithurano cia 1992 na ithurano cia 1997. Moses Kuria na njĩra nguhĩ arageria kuuga atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 mũndũ ũgwĩtwo President Ruto ni agacida. Guys, lakini nyambe ndĩmũcokie na thutha nginya mwaka wa 1992 nĩ gũcoka tũrore mwaka wa 1997 gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Moi acinde ithurano icio igĩrĩ, na tũrore kana ũndũ ũyũ no wĩkĩke thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mwaka wa 1992 andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa opposition nĩ Matiba, Oginga na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Aya atatũ o mũndũ agĩthikithia yake. Remember, aya atatũ Matiba, Oginga na Kibaki magianyitanire othe atatũ against Moi, nĩ mangĩahotire gũcida Moi. No Moi agĩtũmĩra trick, akĩhota kũgayania opposition. Matiba akeikaria, Oginga akeikaria na Kibaki akeikaria. Naho Moi akiona a way through, na hau niho ahotire gũcida na 36% ya kura iria ciakio hingo ĩyo, na akĩhota kuona majority MPs thĩinĩ wa parliament. No gĩtũmi gĩake gĩa gũcida mwaka wa 1992 nĩ ũndũ wa kũgayania opposition. Reke tũthiĩ mwaka wa 1997. Mwaka wa 1997 Moi nĩ acokire agĩcida gĩthurano. Rikana nĩ kwarĩ na reforms thĩinĩ wa gatiba, no ona reforms icio ciho matiahotire Moi kana opposition ndiahotire gũcida Moi. Nĩkĩ? Opposition nĩagayũkanĩte. Kibaki nĩarũgamaga. Kibaki arũgamaga kĩama kĩa Democratic Party, tokĩu nokĩo kĩarĩ kĩama gĩake DP. Raila arĩ na kĩama kĩa NDP. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Wamalwa arĩ na Ford Kenya, na Kengiru nake arũgamaga na kĩama kĩa SDP. Aya atatũ me opposition. Moi akĩga magĩgũkania, makĩaga kũnyitana mwaka wa 1997. Naho Moi akiona a way to go through na akĩhota gũcida ithurano cia mwaka wa 1997. Nĩkĩ? Nĩ opposition kana nĩ kũgayũkania opposition nĩahotire kũmagayũkania. Reke tũingĩre thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Now, the sitting president nĩ mũndũ ti Ruto. Opposition Matiang'i, Gachagua, Kalonzo, kwĩna Wamalwa anatembea me hau ũguo na team ĩyo yothe. Mwaka wa 1997 Moi acide na 40% thĩinĩ wa votes iria ciakirio, na mwaka wa 1992 acide na 36%. Now, namba ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria akiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgecokea ta 1992 1997 atĩ Ruto no ahote gũcida. Nĩambe amenye katiba nĩagarũrũkire. Nĩkĩ? Katiba as we speak no nginya ũngĩkorwo na 50+1 of the casted votes. So onaya mangĩgayũkana Ruto arege gũkinyia 50+1 ndagĩko acidĩte, nĩ gũcoka agacoka, kana gĩthurano nĩ gũcokerwo gacokerwo. Moi acidaga tondũ by then katiba angĩkorwo nĩ watongoria onokorwo na 20% nĩyo watuĩkaga president. Nĩkĩo raigua atuĩke president kuna 36% na 40%. No after 2010 constitution niho riu 50+1 yokire.
So Moses Kuria hau ni amenye kwaja number 1 katiba changed. So kuga ati mwaka wa 1992 na 1997 niyo yashokera hau no makazire kamba muno. Number 2, we have this opposition. Matiang'i, Mudoge Toregiji, Kalonzo, kijana wa Marwa, kwenda natembea national gain. Aya nedo mena historia ya maundu maria mekikire thiini wa miaka iyo. They know very well that maga kunyitana Ruto autakuona a way to go through. Their main aim negotiate Ruto. Okay? So they know unity is one of the most important thing. Agikona mwathikiririe muthenya wa Sunday na agikona mwafuatia live cia Kuria kwa Rigathi wa Gachagua, Kuria wa Munyoro. Hena udumwe ma emphasize on andu aria othe malirie. Oro wa unity ya andu aya methiini wa opposition. Vigogo ni watatu pale. Getugati 001. Muruti Rigathi wa Gachagua, Muruti Kalonzo Musyoka na Mundu ti Matiang'i. Hao ndio vigogo watatu. Aya nio magerirwo magaikara thi na to guikara thi na guikario thi magiteithiririo ni andu angi. Remember, Mundu ta Uhuru hani makaingirira na andu aria angi egetha mamateithie gucagura Fagbeara. Remember, weapon ya Ruto ni imwe ko disunite eno kindu gigwitwo unity ya opposition, because he knows a disunite opposition no e mundu umwe kaneri ama mabilioni mabia meyeherie a manage oguo ni akahota ku manage kula 2027 na no one akaya ni kweheria kana gayukania opposition. So the only thing that this team should do ni maikare me hamwe, matigacokera mahitia mekirwo ni Agefake, Raila, Charity Ngilu mwaka wa 1997 na mahitia maria mekirwo ni Amatifa, Oginga Odinga na Agefake mwaka wa 1992 makigayukanio ni Moi nake Moi agithie through. Na iyo riu nio Moses Kuria agere gutariria ati uri kwa happenire mundu gwitwo Ruto okay adis ekyoria agani andu aya egetha apite katikati yao. Ino kadi ni onekanite. Let's wait tuone vile mambo itakuwa, but ni kungumu tikohotho maundu to mahotho ona he Ruto to kohotho. These people know what happened in 1992, what happened in 1997, so they have the copy. But me, what I tell them, ne ego ekoro ethi. Mabe marore, who's fit it? No redo ni ya Kenya. Not based on tribe. A Kenya othe no mareda. Egetha, kadi ciao, kana kadi yao, magacomorera hau. Anyway, ya ne makaiguana, tatu. Iyo position ino ikaiguana, kana Ruto ni akamanage ko unanga kana ko meherani. What's your take on this, ladies and gentlemen? Mwani manyino iko, inyue murona atia. Guys, it is what it is. Woko Neko Kikuyu Podcast. God bless you.